Yeah.
Thank you.
na kigoco nä irio cia Ngai niguo turaina muthenya wa umuthi na hatari nganja twiraga Ngai amukire ugoci uyu ni tondu wa mawiko maria atwikiire na ni njuyo nawe uguo niguo roiga tondu gukorwo wi muoyo ubatie kwira Ngai ni wega gukorwo wina ugima mwega wa mwiri ubatie kumugoca hatiri kindu kinginengera Ngai ti kugoci tondu waku we gukorwo akuhete mihumu ngurie wike ithabu ria andu aria uthikite mwaka uyu na twi nuthu ona ti nuthu riu twi mweri wa mugwanja kuma Januari nie tani arata aria hurukite ta makania ingi arata amwe kama futa thimu-ini ino nage magaikara haha wakora ni ndaremwo ni kumubuta no ndikamuhurira ringi na ndikamunyita ringi na tamaka uguo niguo kuri ona weteka ithabu riu niki uhete Ngai giki kigirite ati thimu yaku ibutwo kuri andu tondu mundu akua ni akua ona uko wina arata ngiri acio othe magubutaga thimu-ini ciao tondu horo waku ni wathira goca Ngai no munengererio goci thank you tugicokereria Bishop Joshua Muthe ne ukorwo hamwe na ithwe nake mundu gitukibe wa wili ni akungwingiria na nyimbo cigano na kama kawaida na ndiona andu aingi muno me mitambo ni kumatambura ithari ringi ndarike kwa mukira wina wa ithaa ria mbere turahinya ndemwe no turahinya *671# turahinya ndemwe no nigetha ithaa ria keri we utekwa mukira besha ithaa ria mbere ona ithaa ria keri wa mukire besha turahinya *671# bona thiciga cross ria andu 10 ithaa riri andu 10 ithaa ria keri andu 10 ithaa ria gatatu andu 10 na oho wakinya ni haria amount urekira ciringi 29 nina ni Martin wa Janet kethana nawe gakuria wa mukira besha cigana muhotani Daudi akore hamwe na ithi mukonfirm haha good aretwo Joyce Wangui Juguna box number 5 ciringi 29 nicio ekira thimu-ini yake thaa ici turaraniria ena ciringi 134 ihoro wama igana ria 34 haya akonfirm hello Joyce hello kwana atia Joyce wito wote na oru Chitago Martin wa Janet guku ni gwa Kameme wi mwena uriku ndekia bu wow riu computer ya ndehera ritwa riaku ati thimu-ini wina ciringi 135 ni uhoro wa ma ni ndona nicigira kiria ria 34 wow twakunengerera kuma kuhinya *671# niguo weka niko gwikite wakira mbeca cigana ndekira kiria ciringi 29 wow uwikite urita rimwe uwekira tu rita rimwe kana wekira o meri kana matatu ndekira rita ria mbere na ria kati na rioka cio ni we Ngai uria kwendete rutaga wira uriku rutaga wira uriku wihuka Cape Town Ngai ni agukira asante sana thank you amen asante haya ndrenda nigetha tuthie kuria mwena wa break nigetha tuthie kuria matuka-ini o kunini uma njiwe wakija yes kigoco kiagirite muno mundu itu MC wapi wakijira tuko sawa huyo mtu wa bass akonoma sana etagwo Bishop Jane pastor ti Bishop we ni acidikoni Jane nene mukorino witu wana kuria gwitagwo Kandara mwena wa Muruka Gatumbo andu akou uguo gwiciria mundu gwitwo muhia wa Kandara akorinwo the aria mwendete akorinwo anyu riu njuge muraigwa wega mukirorera ndungata eno yanyu mumiendete muno Apostle Tabi Njoroge asante sana ga kigoco kiagirite muno mwitwo Bibi Mambo gakija ebu wothe no Kameme TV muthigi warwe tuthie kuria matuka-ini ndaiko citigarite tucokererie na nyimbo igiri ithatu tuingirie Bishop Joshua wa Muthe twende Urerorera Kameme TV.
Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza tune yako, dial *811 *615#. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better.